the days re menya kade ale movie. No. Then the stairs were the only way. Yes. It was not shortcut. No shortcut. And then corruption was not devolved. No, corruption was for the elite. Tana mwali yaone asio maya. Nowadays, every one of us would know someone who was swindled or siphoned government funds. Nema, at least no roga miya mudu. Kaneri. I talk on the public coffers. Yes. Never mind, Teneri. I don't matter what I be. Walk on night of it. Hiyo na itaki kwenda ukiaro gotire bia. Gecagi mbeca ikiurari. Nekwa thondeka okindu gitagwo a troop. Yako shoka uria ukire. Go sweep. Yes. And cordon off. And comb. Comb the area. No chiringi mirongo iri. They would zero in on the Google pin. Ya haria kurerekana mbeca cikia atia. Atiria muico ikiirie guoko muhuko ha. Ti uteiria wa Matthew. Taigwa kasifu iri ho. Johnny na Kimu. Hawa Matthew gate-ini. Mwaji hawa Matthew. Muthio guginya kwa Eredadi na kwa Wagusu. Na mundu wothe urahituka hau mumuikie maitho. Aina maumenya nicio nicio. No, I'm telling you some local operations were very successful. Na bejo nicionekaga. Nicionekaga. Cionekaga. Kana no kaigwa riu uhoro cio ni watu ni wa trend. Riu mundu kuona 50 ni agi ya guilty conscience. You see, na cingiagire ri gwathia guturecetwo nginya cienderio-ini matuka-ini na mikawa-ini ukero noka ira mundu rokire ha na 50 mikunje ni muru wa njuru. Na riu hau ni hodi good tidings rimwe ni ciokaga mucii ugakora as a young man or as a young girl you have run into money that you cannot account for. You see, like now, in my capacity, ingethie jikie milioni ithano bengi, I will answer a string of questions. Yeah. Ogo yurithio manatathi matahana manatathi. When my bank manager would not want to handle it at that level. No, elevate you. Uhoro ucio ni ukwamba bata. Yes. Uthie wabici ya risk. Yes. KCQ. Ukoriu atiriri. Declare the source of the money. Of the money. Udhiruetho Nicholas wala ikutia kasarani no akuria atiri siekasi ne kure kapi. Yes. Na account yaku tondu Hari thakagira ri your credit score we wikitie nyingi ci hamwe ni mau ni mana kana 8 riu ni wakoraga hi ni wendia some of your hard earned money through your livestock ta buku. Yes. Iki kindu weko wagia mbeca icio ri they used to give you some stress yo ria riu gucidikire no rio kuhuthe no rio gucihuthira kana tata guo ni okire kana mama guo tondu baba guo munini matingia acha relatives ya thoguo the wa not that kind urare huo ni kurutiro nitendere gukuhetwo. So your uncles you used to have a soft spot for you. No akora tata guo ni oka aha ukujurira igana riri rimwe, and in some fortunate circumstances the hawk-eyed system ekaga kuona ke ekaga kumenya transaction yereku ati ni wakunjurirwo igana. Yes. Nawe ukauga ndugu declare I will not ndugu cirutira e-teams. I will stash wherever I can. Yes. I will do money laundering the best way I know. I know how.
Ici nengo cieka washwa. Wash. Yes. Ilego mo yako cithambia. Nĩ cia gũtura mũtwe tondũ rĩ within the locality the rural areas where unit gũtirĩ ũndũ wahĩtũkaga. No. Yes. You could not hide from everyone. There was an intelligence wing that was very effective. Very. Waga kuona ni muciari waku. Yes. No urone ni muciari ungi. Yes. Na no ari whistle blow. Yes. Wathie nduka ya loko undu ucio no uri raise red flag. There is an unusual. No uri huthagira what do you call this? The swipe. Card. Ithe te ko notify he mundu wa mukagira notification. Samu agura migatena. Na you see you are the local shopkeepers on makui. Yes. Ni moe ginya status ya family yanyu. They know your level of poverty or affluence. Ni moe ginya trends cia migurire yanyu. Na ni moe ginya miago thogu atangitoro riti kumunania na na ni kuikaine for the longest time you have existed. Yes. Kwanyu gutiri kwagurwo migatena. Yes. It is known. Noga mwina ageni magera wa hau duka-ini. Yes. Gutioretwo any unusual traffic. Na tumu migate mitheri. Tatengera kwa gacerui. Oye kija mucie Kembu. Kembu ni ginyu. So, in an attempt to, you know, because you have bankrolled the system. Eto system kira yothe yoka kuu ya baku gatia. Kuiga. Ya baku kuiga. Irege furisa yao. Ucoke utanahirwo kingo. Na yongerere ginya VAT. Income tax. Na withholding. In the process no manager kwagarara the entire system ya muci. Wekoro basi ya kuwe na tax free. Ni watu daone mutu kurigwa tiriri. How will you now enjoy? You are spoiled. Or you are loot. You see one, you had to have a scheme. Ya kumenya hari oraci uthira ri. Ni wamba wehera from the grid. Yes. Okore hanyu mutambo ni 101. Wehere othie 102 point. Wehere mihirigo-ini ya 101.1. Yes. At least uthie riu tanaita 2.3 mutambo wa Nyeri. Othie kwamukira mitambo ya Nyandundo. So what do you do? You would go to the main shopping center, the main, town. Town ile haraihu na hanyu. Taruwe waito yegori. Ukauga mbeca icio ngicihuthira githunguri. Iyo riu ni kwinea. Kou ni kwitanira. Ni kwitanira. Karogia ri. Same case. Kanorero ri. Same. Ugicoka akia maranya kahura ri. You are still within the vicinity of the eye of the DCI. Yes. Ugakiuga ici ri. Karothwa. Sadiri. Mamudari na gikundi. Yes. Muthe nake ni marathie yagaku. Afternoon iyo ri. Twauma shashi ri. Yes. Ni ngwambathie huthie kiondo. I have to enjoy my loot. And you see, the challenge was, ndũngĩingĩra ngari. Afana. Nĩ ũkũingĩra ngari ũkorane na wakĩrĩba. Kũingĩra ngari nakuo nĩ kwĩtanĩra kũngĩ. Mũthoni wa thikũ. Ndathika ngĩma. Aya. Wĩ nyoika. Nĩ gũtũmwo watũmwo. Na wathi gwĩka atĩa? Gũcera. Ĩrĩ tiaraga. Gũcerera ũ? Tata Jerry wagakĩra. Kwĩna ũndũ kana. Ata ndaigua
Orozi okigo kinya gakira we kuanyuja and the team has been formulated kikosi maalum na wakinya kuruta kagema kana kiriraini ni wamba okona reu use the perfect camouflage yes Chris goko andu matiko ukaga mundu urako iria na ritwa uraigua geitheka kairetu ukamenya riu no wa switch mutambo yes waringa gitugiri riu no yagira ngaria so that's another route iro kamenya goko ri hinya goko amenye ngumu sana tajua niko na pesa confidence yaku ikabururu ikarahuka yes ukaigira mukawa Stage Hotel Stage Hotel ndiri kindu itakoragwo yes gaikara thi ikairetu ukamba gakira muno wititwo customer no one has ever called you that loko yako anyu ndungitwo guo yes a customer kwenda rioke saige na madathi mana okire nyoika neko nina wina mbeca ni ukwamba urihe ici mbeca ici nĩ gũtũmwo gũtũmĩtwo kĩrĩa gũtũmĩtwo nĩ wambire wagũra kairĩtu nĩ ngũgũra iria nĩngwĩtwo ndĩe nyambe ndĩe ndũ wa mũkawa tondũ ndarĩ na moral ground ndarĩ na authority jurisdiction we customs cia kwanyu rĩ ndangĩhandwo nĩ wĩtũkire mĩgĩko na tena ndaragutheria yes wakĩreherwo cai waku na mandathi ũkamba ũkareherwo merĩ kwa mũndũ ambaga kũreherwo maingĩ matigakĩhore mothe mũndũ arĩa akahora hĩndĩ ĩyo we wĩroreire display ya mũkawa na counter iria ciathondekagwo nĩ Carpentomu icagi ciothe ya blue na gĩcicio kĩa display kĩarĩtwo maratathi ma mbĩrũ ya mũtu mandathi maiganĩrĩirwo karibu maribu atinda haha na mandathi arafu na rũbaũ hau igũrũ rwa kũrenga karara nena macicio na kũrenga karara mwene mũkawa ndarigĩtaga aca yes kũrenga karara na kũregulate matumbĩ tandwe we counter aikara advantage handũ arona traffic ya kuma riko na arĩa maraingĩra wakĩundutha mandathi maku yes ũkarĩha na ũgacokerio cĩnji wacokerio cĩnji rĩ ũkarealize gũteng'eria igana rĩrĩ ti wĩra mũthũ ukona igana bado rĩtinategetũka mũno nĩ wacokerio ciringi 96 ukarigwo rĩu na nĩ waigua rĩu ta ningĩ ũkũhũna ũgacemwo nĩ caitani wa ũkwĩra atĩrĩ ũgũre baithiki ũkarigwo ũmehire kũ you see you would not come up with a tale that would explain you coming home with a bicycle baithikiri it's unfathomable no biona ndũngĩhandũrĩrwo mũciĩ no neanirwo wĩcibũ headman mwana arenda twohwo ithuo ndũngĩagũria kĩndũ ta tangible yes nĩ spend na nda ũkaigua burere taũni ũburere oho wona ha gwĩkĩra kĩndũ kĩngĩ yes ũgathiĩ rĩu ũkaigua nĩ wahũcũka hĩndĩ ũrũrĩte ndũnyũ wĩroreire crusade ugathiĩ ũgetia cipo wakinya nuthu igakũrema rĩu nĩ ũhũnire ũkaigua tondũ gĩthara nakĩo nĩ gĩthire wambe ũrĩkie phase 1 ya implementation ũkainũka yes harĩa rĩu ũhoro watifũkagĩra rĩ wĩ woike uma sawa you went unnoticed ũkona rĩu mbeca ici rĩ irabatara kamĩtĩ
agikoro ona we wiki nduru ndu munene weka igana yes ukona riu anga turabatara riu bilateral tripartite and broad based approach ya guthuguna igana riri weka kindu gito inclusivity ukagucia andu igana ona coalition partners yes mwagi riu na broad based mukaria besa no irie kondo itiratege tukamuno yes mugathie mugotha tuthagwo kuu mukari ha hau ne ohoro waja ye gutifukira system ekona kindu gito red alert yes hario kamwe kare turwo ni nda wega kare rio tukokorio kau atiri badawi bara tugoreirio ne muthoni kiria ine muma kiria ine gweka atia na muthoni atwaia tutware atia na mbeca tagathia kama gathandarubu muguthiite nau wanyu guoka gwotuku gutie kwa wa rucio hailali hapo wa Susana umana aja kuri uhoro uhoro wethererwo ri hatia o mundu mwe wa itura woka ake exaggerate akauga muma nginya philanthropist town mukuhana watari mothe kinya cionje. Well, people back then would use such profiling words then without giving a hoot. Andu othe mahoya mbeca kirira-ini ri gutie matariki anyu giaki kia bia cia itonga ici tutiage ciarire itonga simiwa ndaiwa matatu marehire giti kigima na makugite maigirwo kwa ndereba munene wao ri ni muthoni gakiruga kamwaki endirie muiretu na akienyureru uwe ndata yatibukagira hau au no wamenya atiri the system is hook yes kenda na moto